humbled to be here. Ndiracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ inyuothe gũka tukiambararia ndungata ĩno ya Ngai. He's my son. Ona nĩ ndetĩkĩrire gũkwamũkĩra wĩ mwana wakwa. You're my firstborn. Atondũ Ngai nĩ aheire we na niĩ nĩ ndagwĩtĩkĩrire na nĩkĩo nĩ ngwamũkĩrĩte nginya kĩgongona-inĩ na magongona marĩa mothe ũkũrutĩrwo nĩ njĩtĩkĩrĩte na makinya marĩa mothe ũgũthiĩta mũciari nĩ ndĩtwaranaga nawe nĩ ndĩkinyũkanagĩria nawe nĩ ndĩgũtaraga na nĩ ndĩgũtongoragia na rĩrĩa rĩothe ũkaigua nĩ ũrenda gũcerera kana kwarĩria mamu wanyu. I'm there to do that day home na nĩ ũndũ waku. Karibu sana. Oso mũrĩega Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Thank you very much. Nguga na ithuĩ twĩtĩkĩrĩte mũthuri ũyũ atuĩke ũmwe wa gũtũtungatĩra tondũ mũthuri mwega na nĩ tũmũĩ na nĩkĩo tũkire igongona rĩrĩ tũtuĩke aira atĩ no atuĩka mũtungatĩri witũ. Asante sana. Habari zenyu. So on behalf of Gen Zs, tumefurahia sana na karibu sana na tunakupenda. So tunaweza taka kusema ni continue doing it, and let me tell you, God will give you the grace to continue with working with young people because we are looking forward upon you. So tunakuangalia mbele na tunaona mzee yako hapa. Tunajua tukiwa na mzee mambo yote iko fiti, si ndio? Hatuwezi kama unenge. Asanteni sana, nimeshukuru. Hawa ni Gen Z. I thank God kanisa la priesthood tuko na Gen Z. Sasa yeye ni mmoja wa Gen Z na pastor wa Gen Z ako pale nyuma. Lakini sasa ndio ule pale pastor Pangras. Thank you. Vijana wako tumeona wanea. Msichana mwiwe mwathani agocoka nitha. Ndenda gukaribisha mutungazi witũ ndimwire karibu muno nitukwendete thabarĩ yo yothe ũrathia turathiaga nawe nĩtũragwĩtanagira na nĩtũracokeria Ngai ngatho atĩ nĩ akũhonetie. Karibu sana. Mwathani arogocwo. Nĩndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka Mike Bishop. Njoke njuge my brother Apostle John Paul nĩ mũrata wakwa agĩkinya handũ agĩtuĩka my brother. Mũthenya ũngĩ aranjĩraga menyage nĩ ndageire na my brother atĩ ona ingĩkorwo handũ hena mbara no arũe mbara yakwa. I respect you man of God. I respect you my brother. Na nĩ ndakena mũno nĩ kuona harĩa Ngai aragũtwara. Ndigwĩciragia ũguo. Ndĩroria karangũ nguo nĩ ciao. Ndagĩcoka ndaigua nĩ ciaku. Nĩ ndacokia ngatho mũno kinya nĩ ũndũ wa my brother Karangũ wa Mũraya nĩ tondũ nĩ akoretwo kũnyitĩrĩire mũno na nĩ mũtwaranĩte mũno na gathabarĩ kanene mũno ona ithuothe ta mũirĩtu ũcio wa kwĩra atĩ nĩ mũrakoragwo hamwe nake. Karangũ akĩnjĩra nĩ aramwethaga India kona ndamuonire ndamwĩra ti kũu mwathiĩte nĩ mahoya-inĩ. Nĩ tũratũraga tũkũhoyagĩra mũno na tũgacokia ngatho nĩ tondũ Ngai nĩ akũhonetie. Mũthenya wa ũmũthĩ no tuge nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga, nĩ kũrĩ Ngai waiguaga nĩ tondũ Ngai nĩ aiguĩte mahoya na Ngai nĩ akũhonetie. I'm happy for you my brother. Congrats. Nakupenda sana. God bless you. God bless you all. Thank you very much Mary. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ ndetwo Bishop Francis Mwangi kuma mwena wa Njoro. Ndakena mũno nĩ gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ na ngacokeria Ngai ngatho. Ngenete mũno nĩ ũndũ ũrĩa Ngai ekĩte. Ndarora John Paul hena wĩira wa kũrĩa Ngai amũrutĩte nginya agĩgakinya hau akinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Njuge toguo mũirĩtu ũcio auga atĩ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ ndũrathiaga wĩ woika no nĩ ũrathiaga na andũ angĩ aingĩ maratwaranaga nawe na mahoya magĩthaithaga Ngai na rĩu Ngai nĩ agũkinyĩtie hau ũkinyĩte. Nĩ ũthurĩte ũndũ ũrĩa mwega mũno mũthenya wa ũmũthĩ gũka kũrũgama mbere ya Ngai nĩgetha ũmwĩre nĩ wega. Thĩinĩ wa Psalms 50 verse 14
yugaga rutagira Ngai magogona magucokia ngatho ugihingagie mihito iria wehitire hindi iria wari mwateke kio kia Ngai kiugaga ati nawe ni ukanjita muthenya waku wa kuhatikwo na nie ni ngaguteithia ndu oguo wikite muthenya wa umuthi guka kurugama mbere ya Ngai na mbere ya andu a Ngai na mbere ya muthinjiri Ngai riro gakorwo wi thina-ini ungi Ngai no agakuhatura utire thina oroka Ngai arogwika wega na Ngai akuririkane afu undu ucio ungi naguo ni uthurite undu uria mwega muno no gathura mundu uria mwega muno nigetha atuike baba waku na gutiri ndigwiciria ngoro-ini yakwa na meciria-ini makwa hena mundu ungi urakiri mwagiriru gukira uyu uthurite uria mwega na Ngai arokurathima baba mwega na aria matoi nake Dr. JJ niwe baba wakwa wa kiroho na niwe wanyamurire ngituika muthikabu Ngai arokurathima na Ngai aromwika wega rathimwo muno ndungata ya Ngai amen. Thank you my bishop, God bless you. Amen. Na nitugukite na Bishop Gatua rugama tuike uguo amen. Ngai arokurathima aya twina Reverend Agnes Mjoro amen. Twina Reverend Mrs. Gatua nake no ageithia andu uguo na nituri na karaoke salimia watu hivyo. Bwana wabariki na murathimwo ni Ngai na Ngai aromwika wega rathimwo. Amen. God bless you. Cokeria Ngai ngatho muno no njage ciugo nyingi cia kwaria ni tondu wa my brother Apostle John Paul rugano rwake ndarumenyire na njira ya mwanya muno Bishop muiritu wi haria witagwo Nancy Sifa uria no wanjikeirie ka video akenjikeria ka video kamutungatĩria kirite nguo murwaru muno ngimuhurira ngimuria nikiekite akenjira aikaraga Kahawa West na ni murwaru muno no nyende uthio muone na kuma riria ndathire kwa Apostle ndi hau ngira mwathani watuhe mbeca ne ngatwara muthuri uyu India ndiamenyaga Ngai aguciheana na muthenya ucio adamwira ni watuhe ni ngamutwara Ngai agituhe mbeca o muthenya oro ucio na kiumia giki kiarumirire nirio twathire India rita ria mbere ne tuthiete maita maingi ndire ndaikara nja wa theater ndwarite andu aitu no Apostle John Paul ne atuikire makiria ma my brother ne njikarite murango-ini wa theater mathaa mana na mathaa matano ndimwetereire oime na akauma na uhotani no njage ciugo nyingi cia gutariria mathina maria makoretwo na muthuri uyu no ni kwenda kumwira inyuĩ mukire gucokia ngatho hamwe nake ngumuhoera Ngai mutikana rware uyu aromurihira mathire mothe ma murimo ni hoyaga Ngai muno oro nanie ndanekora handu ndagitari makanjiro nao matiramenya uria guguthie twina brother yake uyu witagwo Brian tugaikaraga hau tukarigagwo tugwika atia no tha cia Ngai ne nyingi na umuthe Bishop kira gitumire njuke ndi mukenu muno ni kumenya ati tukire kuga Ngai witu ni ahonanitie tondu ni mane atuhonairie umwe witu Ngai uria wamukagira magongona ma ngatho arwamukira igongona riri ukiriruta muthinjiri witu Ngai akurathime agocwo haleluya muri akenu ndi mukenu muno makiria mothe ni gukorwo ndi kigongona-ini giki uyu ni baba wakwa ndungata ya Ngai nyendete mwarimu wakwa mentor wakwa Apostle John Paul ni wikite undu mwega muno makiria guthura kigongona-ini giki tuoka gucokia ngatho ona ithwe ni tondu wa karugendo karia mutwaranite na mwathani na ni makarugendo kau riria ngukaga mwathani ni ekunjaragiria anjira ngwire atiriri Apostle John Paul ati na ruo rou ndukaruona ringi na ndukaruona ringi na ithuothe tuoka kwinyitithania na igongona ria gucokia ngatho ni tondu ni utuonetie oma ati ona mbara-ini icio ciothe Jehova Ngai aikarite Ngai ngatho nyingi Bishop wakwa njokerie Karango wa Muraya he has been a great blessing kurugama na ndungata ino ya Ngai Ngai witu arokurathima
arogwika wega na mĩrimũ kuma ũmũthĩ ndĩgacoka rĩngĩ nginya tene na tene. Wĩ mũrathime, wĩ mũhonu, na nĩ ũgũtungata rungu rwa maguta ma baba witũ. Hũrĩrai baba witũ makobi mega. Daddy, we love you and we salute you. God bless you. My Lord Bishop, thank you for the opportunity na ihinda rĩrĩ wahe nigetha nũgame haha nduĩke wa kwaria ciugo cia my brother, mũndũ tumiranĩtie ngoro na mũndũ ndĩroka gũ celebrate ũhoro wa Ngai hamwe nake. Rĩrĩa twacemanirie na apostle mũthenya ũmwe akĩnyumĩrĩra kanitha-inĩ kũrĩa priesthood mwena wa Kamũtĩ-inĩ, kwarĩ mũthenya wa Friday. I remember ngiona anyumĩrĩra ngĩremwo nĩ gũtungata, oka ngĩmũria my brother ũkwenda atĩa, akĩnjĩra ndoka ũhoere na ũndungatĩre. Ngĩrigwo kuga atĩa tondũ nĩ mũthĩnjĩri na nĩ ndakoretwo ndĩte maguta make mũno. Ngĩmũria ũkwenda ngũtungatĩre na njĩra ihana atĩa, ciugo icio ndikariganĩrwo. Anjĩrire ũrĩa ũtungatagĩra andũ arĩa angĩ ndungatĩra guo. Ngai akĩnjarĩria na nĩngũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, akĩnjarĩria ngũingĩria kĩgongona-inĩ gĩtĩ kĩrĩa njikaragĩra. Kũu nĩ kuga nĩ tũmĩrania ngoro niĩ nawe. Akĩnjĩra nyingĩre magũrũ-inĩ make ndĩmanyite na maguta hamwe na athĩnjĩri arĩa twarĩ nao. And we prayed for you. Tũgĩtĩkanĩria kumagara gũthiĩ India. Kono ũririkane ciugo iria twaugire. Twakanja riboti ciothe cia mandagĩtarĩ. Twakanja riboti ciothe cia mĩrimũ ĩrĩa ndagĩtarĩ managweta wĩ nayo. Na tũkĩgweta tũkiuga wathiĩ India ũkagĩre resort cia kuga wĩ mũhonu. Now today I celebrate with others. Tondũ ũrĩa Ngai atwĩrĩire ndahenanirie, ũmũthĩ ũrũgamĩte hau na ndũrĩ mũndũ ũkũnyitĩrĩire. Ndacokeria Ngai ngatho na ndagoca Ngai nĩ tondũ nĩ ahonanagia. Amen. Nĩgetha ndũkariganĩrwo, ndandi mũthenya ũrĩa twarĩ Mahiga twĩ gĩthomo-inĩ, apostle akĩigua nĩ ekwenda kũrũgama nĩ gũtĩa maguta maku na atungatĩri arĩa angĩ othe nĩ twarũgamĩte na arĩ ihinda rĩa Holy Spirit to move. Akĩrigwo gwĩka atĩa agĩũka harĩ niĩ, akĩnjĩra mũrũ wa baba wĩtĩkĩre njuhe na kĩande gĩaku tondũ ndirenda gũikara thĩ na ndirahota kũrũgama. Again we believed God, na angĩkwĩra ũguo wanyita ciande ciakwa ndũgacoka gũkanyita ciande cia mĩtĩ rĩngĩ nĩ tondũ Ngai nĩ ahonanagia. I am here to witness atĩ Ngai nĩ ekaga. Ũmũthĩ tũgũthomaga gĩthomo kĩa him being there. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ enake ndũrĩ hĩndĩ ũkona ũru. Wĩna Jesũ mũtũrĩre-inĩ waku ndũrĩ hĩndĩ ũgacoka mũrimũ-inĩ ũcio. Twauga rĩu kuma ndagĩka ĩno wĩra ũrĩa wothe ngomendaga gũgũtunya nĩguo ũrenda gũcokerio. Gĩtũmi kĩa nguo ici nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ngomendaga gũgũtunya. Ngoma nĩ arĩ mũbango abangaga no ndarĩ succeed. Ndanagũtunya wĩra ũyũ nĩkĩo gĩtũmĩte ũkorwo wĩ muoyo. Ũmũthĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ, arutwo marĩ 12 no Ngai akĩmenya nĩ harĩ koragwo na kanya ga gĩtĩ kĩmwe gĩtakaga mũndũ ũrĩa ũrĩũkaga gacoka. Woka kwĩ baba wĩna ithenya rĩa gĩtĩ kĩrĩa gĩatigirwo, no ko kwĩna andũ manaingĩra harĩwe makaga ku understand maguta marĩa ndungata ĩno ĩkuĩte. But today ndakwĩrwo ta Mathias ũrĩa acagũrirwo gatagatĩ-inĩ kaingĩ, ũmũthĩ nĩ wacagũrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ twĩke mũthĩnjĩri na mũtũmwo wa maguta ma Ngai na kũrĩa guothe ũgathiĩ ũkaiguĩka. Na tondũ nĩ ũgĩte na baba na wĩra wa baba nĩ kũrathima, nĩ njetereire nĩ egũkũrathima. Tũkuoera moko na igũrũ na tũcoke twĩre Ngai nĩ wega. I love you my brother and I will always keep you in my prayer. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thank you. Aya, usisimama hapo Bishop Mwangi wa Njiro kwa kindly. Unajua kila kitu iko na vile mambo inaenda na vile mambo inapangwa. Si ni kweli? Sasa wewe juu unaelewa wewe uko kazi. Mimi mimi niliacha hii mambo lakini mafuta si kuacha. Sasa juu wewe uko kazi na hawa watu walinipea kazi. Sasa mimi nakuuliza kazi. Nifanye ama nisiendelee? Wewe ndiye mkubwa wangu. Mũruithania ndateaga tũhiũ na ũndũ ũrĩa ũngenagia wa mũruithania nĩ atĩ o mwaka ciugo icio nĩ ũranjĩrire nĩ etagĩrĩra na thome kume mũndũ gũka kũrua. Koguo ndaritayaga na ndaigaga tũhiũ thĩ. Nĩ ndakũhe rũtha rwa kũruta igongona rĩrĩ tondũ njũĩ nĩ ũhĩgĩrĩire. Ruta igongona rĩrĩ baba. Thank you very much. Thank you very much Bishop.
Asante. Sasa nimejaza jaza kabisa sasa nimejaza.